Nĩ hathara ĩrĩa yatũngirio aikari a taũni ya Thagana kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki wa mũthenya wa gatano ũrĩa wahanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na gũtiga arĩa maikaraga gũkũ magĩtara hathara nene kũrĩa indo ciao ciaire na gũtuĩka mũhu. Kũringana na aikari aya, mwaki ũyũ watuthũkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na makĩmenyithia maabitha rũhonge rwa kũhoria mwaki ĩndĩ mangĩgakinya mwaki ũyũ nĩ watambĩte na njĩra nene. Na rĩu rĩrĩa twaiguire andũ makĩnegena menja, guo nĩ twateng'erire, na rĩu ona mwaki ũrĩa warĩ gĩikaro gĩkĩ rĩ, andũ nĩ marigirwo nĩ atĩa. No andũ a Sagana niĩ nĩ mangenagia, andũ a taũni ya Sagana, na no njuge Ngai amarathime mũno, tondũ ona rori itanoka cia kũhoria mwaki rĩ, andũ acio nĩ mageretie juu chini na magetha indo cia kũgeria nginya kũhũra mwaki, no rĩu kũringana na ũrĩa mwaki warĩ matingĩahotire kũhoria na moko. Mũthenya wa iyo rĩ, nĩngiuma korwo thiaga ũcimeni ciakwa ngĩũka rĩ, ndakorire no mũu gũtirĩ ũngĩ nĩngĩakiugire na gatuthi nako ndaigĩte ara kokora nako nĩ gathiru. Kũringana na minista wa ũrĩmi Jacqueline Wanjikũ Mũgo, andũ anana nĩo mahutirio nĩ mũtino ũyũ na ũmũthĩ ta thirikari ya kaunti mamareheire ũteithio wa irio na mĩkondoro iria ikũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũmũthĩ twamaretera mĩkondoro, nĩ twoka na mĩkondoro 10 na twamaretera irio ngũrani, kwĩna mĩcere, kwĩna maguta, kwĩna mũtu, nĩgetha makorwe mĩthenya ĩno wiki igĩrĩ kana mweri ũmwe ũguo makorwo mena irio cia kwĩgana, magĩcũtha maũndũ mau mangĩ matigakorwo makĩgiĩka nĩ ũrĩa megũkoma na kĩrĩa mekũrĩa. Jacqueline yongereire atĩ ta thirikari ya kaunti no marathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwaka ceceni cia kũhoria mwaki icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno, kwa mũhiano mwena wa Kutus nĩ gũteithĩrĩria kũng'ethana na mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kaunti-inĩ ĩno. Tũbuana ta kaunti kwĩna mĩbango mĩega mũno ya kũnebebia ũhoro wa kũburana na mwaki, tondũ kwĩna fire station ĩrakwa Kutus na nĩ gũkorwo a very modern fire station, nĩ gũkorwo na ngari cingĩ nene igĩrĩ cia kũburana na mwaki. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ nĩ matũgĩrĩtie thirikari ya kaunti makiuga rĩu nĩ mekũhota kwĩrũgamĩrĩra na ũteithio ũyũ. Ithuĩ no gũkenera tũrakenera Ngai, tondũ gũtirĩ muoyo worire na rĩu indo rĩ nĩ gwetha ciethagwo ciĩ moko. Koguo mũhecimiwa witũ ani wa igũrũ ona tũtiũĩ tũngiuga atĩa, tondũ nĩ tũroragia karĩ gani, no rĩu nĩ tuona nĩ ũtũririkanĩte na ũgacaĩra andũ aku. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.